Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ndaraca ĩno kaunti-inĩ ya Nyeri, mũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mathira nĩwe Rigathi Gachagua nĩaroririe aikari a mwena ũyũ magathura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩku na mangĩhota kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Tukĩrĩkanĩra nao niĩ ndute material cia gwaka nao barute thĩinĩ yao, na koguo wĩra ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mĩeri ĩrĩ, na rĩu ũmũthĩ nĩ tũgoka gũtiriha nĩgetha tũcoke tũrĩkie harĩa hatigarĩte. Koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa project ĩno kũrĩka, na njokeria andũ itũra rĩrĩ ngatho nĩ kwĩrutĩra, atimia, athuri, arĩa mararugagĩra andũ haha, anake arĩa maraikaragia mbaũ na andũ othe itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ hao aikari aya nĩ maronanirie gĩkeno kĩao kũrĩ ndaraca ĩno thutha wa gũthĩnĩka magĩthiĩ makĩria ma kilomita 10 magĩetha motungata kũndũ na kũndũ. Kuma twairwo wĩyaci tũtirĩ twagĩa gataraca rũĩ rwa Sagana area ĩno, no rĩu Ngai arokire o ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndaraca ĩno nĩ kũhotithia ũkinyanĩria mwena ũyũ. Ndaraca ĩno nĩ kũhũthia ũkinyanĩria mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.